Ndũgamano ya watho wa ũgai wa mbeca kũrĩ thirikari cia matũra o rĩngĩ tĩmĩire igoti-inĩ itũgĩru na mageria hakuhĩ mothe ma nahau kabere ma kũiguithania mĩahũ ĩrĩa ĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩthagathago gĩkĩ makĩringa ihiga. Ndirica ĩngĩ ya mĩario nĩ ĩhingũrĩtwo ĩrĩa ĩkuoya thikũ 30. We would not be here today if you people completed your work. So you are the ones who are literally holding the country at ransom. The politicians. Bunge ya bũrũri na ya Senate cithondekete kamĩtĩ ya andũ 18 o nyũmba ĩkĩruta andũ 9 arĩa mena ũigĩrĩrĩki wa kũnina gĩthagathago gĩkĩ kĩrĩa kĩonjetie motungata kaunti-inĩ imwe. Bunge ya bũrũri ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Aden Duale, mũtongoria wa arĩa anini John Mbadi, Kimani wa Ichung'wa, Junet Mohamed, Cecily Mbarire, Amos Kimunya, Ndagĩtarĩ Makali Mulu, David Sankok na Mishe Mboko. Senate ĩgũteterwo nĩ Engineer Mohamed Mohamud, Johnson Sakaja, Charles Kifiro, Professor Margaret Kamar, Mithika Linturi, Mutula Kilonzo Jr., Ledama Olekina, Okongo Omogeni na Rose Nyamunga. Malumbano yanaendelea. Sisi tuko tayari kuzungumzia jambo hili kwa sababu katiba lazima iimarishwe na kaunti zetu lazima zipatiwe fedha ambazo zitatosheleza kufanya kazi hiyo. Our point which we must emphasize to the entire country is that we are very firm and focused on doing our job, which is to protect counties. We cannot give that which does not exist. Let us take what we have. Ikiongezeka tutaongeza. Lakini jameni, let us just take what we have. Kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo na gĩbarũa gĩa kũiguithania ithabu rĩa mbeca iria cihĩtũkĩtio nĩ mbunge ya bũrũri rĩrĩa rĩranyitwo mbaru nĩ thirikari nene rĩa ciringi birioni 316 na iria Senate ĩhĩtũkĩtie igaĩrwo thirikari cia matũra rĩa ciringi birioni 335, gacĩra karĩa kanagererwo nĩ kamĩtĩ ĩngĩ ya mbunge ici ciarĩ, no mĩrũgamo mĩrũrũ ĩgĩtũma kĩo gĩa kũiguithania ithabu rĩrĩ kĩũrĩre thĩ. Ona Kenya kile Mungu anasema ile kidogo uko naye jameni, kwanza tumia hiyo, ikipatikana ingine uongeze. Ndereti ĩno ĩgĩthiaga na mbere mũciĩ-inĩ mũnene matũra-inĩ, andũ arĩa makinyanagĩria mĩhang'o ya thirikari cia matũra no kũgiĩka nĩ gũcererwo kwa mĩcara na kwaga mbeca cia kũrũgamĩrĩra motungata ma mawĩra matiganĩte. Magavana makiuga atĩ maya mothe macũngĩrĩirio nĩ ndũgamano ya ũgai wa kĩgĩna, no kĩĩranĩro gĩa kwamba kũheo nuthu ya mbeca iria ihĩtũkĩtio nĩ mbunge nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũma mahũmũke magĩetagĩrĩra moimĩrĩra ma mĩario ya kamĩtĩ ĩno. We'll mention this matter on the 16th of September, and we hope that by that time you will have resolved the issue. We want to give an advisory opinion which will take care of all your anxieties. Ona Ndirica ya ikereka rĩa kerĩ ya mĩario ya kũhorohia gĩthagathago kĩa mbeca cia kaunti kĩhingũragwo, magavana na maseneta maroiga atĩ thirikari nene na mbunge ya bũrũri ciathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mĩrũgamo mĩrũrũ, tũgũcoka harĩa twambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.